Mwana Kamanda Ndongo kuma Bahati AIPCA. Yes. Maina baba wa kũrĩa Kamahuha. Yuko wima. Thank you so much. Na MC Billy Boy, oti Cowboy Gishia. Kusalimia sana. Ndageithĩka sana. Wa Monica wa Kariobangi. Aragerio nĩ bunda ya Filipo. Atĩ ndĩmugire amĩtuĩte ũ? Yetagwo Kizangla. Aige mũno Njabi wa iria. Rauga atĩrĩ, koguo nĩ mũgaka wacũngire kĩrathi rĩrĩa thimũ ya kĩama yarengekeire rĩera-inĩ. Nĩwe wacũngĩte kĩrathi. Deacon Moro wa Upendo. Salimika sana brother. Wema. Na Shiro wa Kubwa Seeds. Asante. Ndĩndona mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Ken kuma Naikuru arauga Naikuru mbeca nĩ itwĩtĩkĩrĩte raundi ĩno. Oh yes. Na nĩ wega. Ona nĩtwaneana kũrĩa nĩ langa langa. Langalanga. Yes, kwĩ mama uji. Mama uji wa Ena langalanga. 270 ciake. Na no tũneanangĩte nginya no tũkũneananga ingĩ. Wathiĩ harĩa M-Pesa paybill 4043901. Ĩyo nĩ paybill thĩinĩ wa M-Pesa. Account Kameme. Amount ũgekĩra ciringi 100. Oh, yes. Nawe mũramemania na 270. 270,000. Oh yes. Rĩu rĩ, Ĩ. wanaigua ihĩĩ cingĩingĩha no cikũmbanĩre na ikũhũre. Ĩyo rĩu nĩyo ĩtagwo mass action. Mass action. Ihĩĩ rĩ, Rĩtwa rĩu njĩra ya kũrĩigua mbere ya handshake yũkĩte. Kana rĩrĩ, Ĩ. mob justice. Yes. Ĩ. Ihĩĩ rĩ, Ehe. cingĩnyitana ihĩĩ cirorete twendi rĩ, Ĩ. na ciĩhothe, Ĩ. ciuge o ũrĩa ũrĩringwo aringwo. O ũrĩa kũrĩthiĩ gũthiĩ. Yes. Ĩ. They will deal with you. Ĩ. Rĩu nĩ Nelson Ng'etheri. Ĩ. Maunana yeni yeni. Ĩ. Eni eni. Ĩ. Akorwo harĩa Kindi Bamako. Ĩ. Ehe. Yes. Ĩ. Nĩ akĩrutaga wĩra wake wa rĩrĩ. Ĩ. Nĩ arogotaga scrap. Oh, ehe. Scrap metal. Ĩ. Though no, not at a very high level. Ĩ. Renja renja. Ĩ. Nĩ harĩ ũrĩa acokaga agĩthiĩ gũthimĩrwo kĩ? Kũrĩa agĩtwaraga. Ĩ, agathimĩrwo kiro. Ĩ. Rĩu eni eni rĩ, Nelson Ng'etheri nĩ arega kũũhania na ihĩĩ. Makĩũrania kĩna ihĩĩ. Athiĩte na gũkũ mũthama. Ĩ, mũthama nĩkũ? Nĩ ndagũrĩti. Ehe. Ĩ. Erĩirwo handũ hena kĩ? Ehe, na scrap metal. Ĩ, hena stoko. Ehe. Athiĩ rĩ, Ĩ. na nĩ agĩthiaga ngogo hau. Ĩ. Ihĩĩ rĩ, Ehe. ciathakaga mũbira. Ĩ. Rĩu ahĩtũkĩte na gaikia tondũ athiaga na baithikiri rĩ. Eni eni nĩ andũ arĩa matatiganaga na baithikiri. Ĩ. Ona mena mũtumia ona matwaranĩte we haha, mũtumia agaikia mwena. Kana nĩ ũrahũra mbica. Ndatigaga baithikiri. Ĩ, Ĩ. baithikiri is part of the marriage. Ĩ. Ĩ. Rĩmwe nĩ aigagĩrĩra kahĩ gake haha ũguo gĩtĩ-inĩ gĩa baithikiri. Ĩ. Na to mũtumia no mũhaka magĩthiĩ in pace rĩ, Ĩ. agatindĩka kĩ? Baithikiri. Na nĩ yake nĩ ĩrĩ dynamo. Ĩ. Ĩyo ndũngĩtiga nja. Yes. Dynamo nĩ ĩmunyagwo. Rĩu Nelson rĩ, Ĩ. nĩgetha ahĩtanie na ihĩĩ rĩ, rĩu rĩu athiĩte na gaikio ũguo bara. Ĩ. Ihĩĩ igĩthaka mũbira rĩ, kĩmwe rĩ, kĩragũtha mũbira ũroka ũgũthĩte Nelson kĩ? Iniũrũ. Nacio ihĩĩ. Yes. Ehe. Na ĩ kĩmwe kĩrateng'eretie mũbira rĩ, Ĩ. kĩragũra baithikiri nacio ihĩĩ nĩ nyũmũ mũthirimo wa kĩĩ ũkorwo ũhana koramu ya waĩtwero. Ĩ. Nelson arahana ta angĩgũa na kĩ? Na baithikiri. Yes. Ĩ. Matũkũ-inĩ make rĩ, enieni rĩ, Ĩ. aroya mũbira ũyũ wa ihĩĩ araũtarũranga na iria arahotire kũikia guoko rĩ, Ĩ. aracikunya. Aracikunya anga. Ya mũtarĩ thoni. Tiona andũ agima. Na nĩ Nelson nĩ akũinwo ũrĩa mekĩre mbakĩraihu. Ĩ. Kĩrĩa kĩhana gĩa nĩ gĩtagwo sing Ĩ. Karabing'a. na nderu. Ĩ. Ĩ. Aragĩthiĩ na ũhoro ũcio ũhana ta weka atĩa? Tawathira. Ihĩ kumbe ũndũ ũcio nĩ mararivisitire. Marauga they have to get back at this adversary. Yes. Maramũtaibu tondũ nĩ marakĩmenya njĩra ciake. Oh, ihe nĩcio eni eni. Yes. Okĩte na gaikia ena stock thutha rĩ. O hĩndĩ akinya kamũharũrũko-inĩ, mũharũrũko-inĩ ũrekereria baithikiri ĩkamba ĩgathiĩ thiĩte. Maramũcakithia ngui 8. Nĩ ngui cia ihĩĩ nĩ njathĩki taki. Cirerwo sa na maraingĩra. Marehũra mũkĩra. Eni eni rĩ. Araiguire anyitwo ha thutha wa gatende rĩ. He kahĩndĩ keho gakoragwo kahana tarĩ gatairodi. Kau nĩko gakoragwo mburĩki ya mũndũ. Araigua karũmwo. Ng'a. Akĩriba kũgũrũ kũu rĩ. Gũkũ ũngĩ nakuo nĩkuo? Nĩkuo. Rĩu nĩ nsoria baithikiri igũrũ. Kwera, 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 kwera. Na nĩ ngui onacio nĩ irĩ mob psychology. Cigũteng'eretie ciĩ nyingĩ cikũrekagia. Na no ũrathiĩ ona kaba ũrũgame mũnegotiate. Itikũrekagĩrĩria. Nelson rĩ, oya magũrũ igũrũ rĩ, araigua kamũharũrũko nĩ gathira, baithikiri nĩ ĩrate kĩ? Nĩ ĩrate momentum. Momentum. Rĩu nĩ acoke itanga-inĩ, ciramũtarũrĩra mũgutho. Atumia mararĩma hau marauga atĩ Nelson kawagĩire o hiũ. Ũrauga kwĩna nĩ kũrĩo ndĩrarĩo nĩ ngui. Rĩu Nelson arona akinya harĩa nguraĩ-inĩ rĩ, he mũciĩ ũkorwo hau mũharũrũka-inĩ. Arona rĩu nĩgetha e salvage rĩ, to ici ngui nĩ kũmũgera ngero rĩ, aunĩrĩre ore bara. Arahinya gwĩte kwa ngũrwe. Bu! Na mũrigo wake. Mwene ngũrwe araiguire ngũrwe ciamba. Nelson okĩra hau rĩ, mwene ngũrwe ndayũka. Karĩ Nelson. Na niĩ. Nĩkĩ ũreka kwa ngũrwe na baithikiri? Nĩ mũtino. Wandũ, nanga we mũgũtha nĩ ngari. Atarĩ mĩbi. Maramwĩra atĩrĩrĩ. Amba ũnjethere kĩgongona. Okĩremba ndarona. Ningiuma itakĩrĩ. Njethere kĩgongona. Na icio ihĩĩ ciĩrwo ndĩciũĩ na mĩhĩrĩga. Manyina na maithe ndĩ wa tene niĩ. Ngũmagĩra ũmwe kwa ũmwe. Ngũmagĩra ũmwe kwa ũmwe ta DCI niĩ. Ndĩ kwa ngũrwe. Ndĩgo nĩ mũcũnire. Rĩu kĩgongona nĩ kĩrakĩonekire. Niĩ nĩ aretĩkirie atĩrĩrĩ. You never joke with the masses. However small. However small. Nĩ aramenyire nĩ harĩ rĩrĩ. Tyranny of numbers. Thaa inyanya na bote. Kameme kayũ ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũngĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ Naikuru 101.3 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sosi njega na ya mwanya mũno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. Nelson Ing'ethe. Eni eni. Yes. Military ĩrĩa mararũa nayo rĩ, mũtingĩnegotiate. Yes, na andũ acio nĩ moĩ kĩndũ gĩtagwo guerrilla tactics. Nawe nĩ one man army. Ah. Aka nĩ akwamba gũcenjia njĩra. Ndaigua arahĩtana na ihĩĩ icio. Ah, twĩna mbeca ciaku 270,000, 270,000. Wekĩra ũreka twakwĩra ũraingĩra thimũ-inĩ, ũgathiĩ harĩa ha Mpesa, ũgekĩra paybill ya 4043901, paybill number 4043901, account ũgekĩra rĩtwa Kameme, amount ũgekĩra ciringi 100. We nawe nĩwe wetereirwo nĩ 270,000, mbeca ndungu wega. Ii. Aya. Nelson NN. And the scrap metal dealer. Yes. Aliyebuburushwa ndio hapo na VP. Kwa njia ya kuasiria waubwa wao. Muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa thoko ya Haulu, thoko ĩno nĩ hingũre na we no gũkorwo ũkĩbindĩra thimũ ya Samsung Galaxy M31 mũthenya wa ũmũthĩ. We thimũ ĩno ũngĩenda kũmĩbindĩra mbia cigana? How low can you bid? Ũngĩikũrũka nginya ha angĩkorwo nĩ kũbindĩra bindĩra thimũ ĩno ya Samsung Galaxy M31? We wona waingĩra thimũ-inĩ yaku, thi harĩa ha Mpesa, wĩkĩre pay bill ya 777892, account ũgwĩkĩra phone kana thimũ, ũcoke ũrũmanĩrie na bid yaku ĩrĩa ũngĩenda kũbindĩra thimũ ĩno ya Samsung Galaxy M31. Harĩa ha amount ũgũcoka wĩkĩre ciringi 20 ũkĩbindĩra thimũ ĩno, na no gũkorwo akorwo bid yaku nĩwe gũkorwo arĩ the most unique, thimũ ĩno no ũkorwo nĩwe ũgũthiĩ nayo, ĩno ya Samsung Galaxy M31 thĩinĩ wa thoko ya Haulu mũthenya wa ũmũthĩ. David, jambo. Mzuri sana. Simu ni mbili. Eh, ni ile Samsung M31. M31. Yeah. Sasa uliweka bid gani? 384. Kwa hivyo wewe utalipa 384. Yeah. Leo thimu ĩmwe ũkũnengera ũ? Thimu ĩmwe nĩ ya mũtumia. Ĩyo ĩngĩ? Ĩyo ĩngĩ nĩ yakwa. Ndũgakenengere slay queen. Githĩ tiguo? Aca, ndingĩtĩkĩra. Ũkinyie mũciĩ ta mwĩre nĩ warehe kĩrĩa. Ĩĩ, thimũ nĩ gũgũkinyĩra. Twatararia no camba. Ĩhĩ, nĩ thimũ nĩ gũgũkinyĩra, no mũhaka ĩkinye. Ta mwĩte etagwo ũ? Ĩtagwo Mama Blessing. All right. Congratulations. Lakini wakidai, "Kevo, ni dish gani unapenda most?" Mi husema dishi siyo dishi ka siyo pilau, kuku na kachumbari. Ah, na nikidishi mi huteremsha dishi yangu na Coca-Cola baridi. Cheza kama mimi na uenjoy Coke na dishi yako, iwe ni kushare nyam chom na squad yako ama kuenjoy dinner ukiwa na family. Jiburudishe na Coke. Meals are tastier with Coca-Cola. Petans Institute of Business Studies rĩu nĩ tũrakongratulate arutwo arĩa marekire form 4, tũkamera hongera kwa kazi njema. Na nĩkĩo kĩmera gĩkĩ Petans tũrĩ na short courses iria harĩrie just for you, nĩcio computer packages, web design, ICDL, barbering, makeup, nail technology, photography, film production, foreign languages na ingĩ nyingĩ. Mũciari, ndũkareke mwana waku ahetũkwo nĩ mweke ũyũ. Wĩyandĩkithie kũhetũkĩra our digital platform, nĩyo *483*460# ũrũmĩrĩre makinya. Na twĩna hostels cia kũigana nĩ ũndũ wa arutwo arĩa moimĩte kũraya. Tũcerere campus citũ: Kiambu Town, Petans Plaza, Limuru wa Marama Building, Thika Town, Kihanya Building, Nakuru Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima Building. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0707 490 390. Petans Institute of Business Studies, your excellent center in technical training. Ng'ombe nĩ ibataraga minerals na vitamins nĩgetha cirute iria na njĩra njega, ihote gũciarana ona igĩe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Unga Farm Care Limited mena macumbĩ matiganĩte marĩa mena minerals na vitamins marĩa magitagĩra ng'ombe kumana na mĩrimũ na makagacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa ng'ombe. Ũhoro makĩria, arahũka haha mĩtambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ. Ndakwĩra thĩinĩ wa thoko ya Haulu, we nĩwe wĩna wĩyathi wa gũcagũra kĩrĩa ũkwenda kũbindĩra. Ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ no ũbindĩre thimũ ya Samsung Galaxy M31 kana no ũkĩbindĩre Probox ici igĩrĩ njerũ. We wona waingĩra thimũ-inĩ harĩa ha Mpesa, wĩkĩre paybill ya 777892, account wĩkĩre ngari. Kana ka angorwo ũrenda kũbindĩra Toyota Probox ici njerũ, ũcoke ũrũmanĩrie na bidi yaku harĩa ha amount ũkĩbindĩra ngari ici cia Toyota Probox, wĩkĩre ciringi 40, wĩgĩre wona wakorwo bidi yaku nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ the most unique, ũthiĩ na ngari njerũ ya Toyota Probox kuma kwa Haulo. David, jambo. Mzuri sana. Simu ni mbili. Eh, ni ile Samsung M31. M31. Yeah. Sasa uliweka bid gani? 384. Kwa hivyo wewe utalipa 384. Yeah. Leo thimu ĩmwe ũkũnengera ũ? Thimũ ĩmwe nĩ ya mũtumia. Ĩyo ĩngĩ. Ĩyo ĩngĩ nĩ yakwa. Ndũgakĩnengere straight queen, githĩ tiguo? Aca, ndingĩtĩkĩra. Ũkinyie mũciĩ ta mwĩre nĩ warehe kĩrĩa. Ĩĩ, thimũ nĩ gũgũkinyĩra. Twatararia no camba. Ĩhĩ, nĩ thimũ nĩ gũgũkinyĩra, no mũhaka ĩkinye. Ta mwĩte etagwo ũ? Ĩtagwo Mama Blessing. All right. Congratulations. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ gavana mũthagathagia wa Wajir Mohamed Mahamud kuga kũhagũrwo gwake gũcogeirwo gĩũteti, nake mũrutwo namba 1 kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE gũcokia makinya thukuru-inĩ wa mũthingi kũrĩa athomagĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomerwo cihanda thaa 9, na tũgũthomerwo nĩ Njogu Baba Shehira. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ, tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex nĩ thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Na wageithio nĩ Waithĩra wa Njoroge generator. Ii. Mesalimika sana. Auga kĩama kĩrĩ o wima. Ĩ wima mũno. Nĩ mwatigire kũbora. Kabĩrĩ gari. Rĩu nĩ athire nja wa bũrũri. Oh. Allegations icio ciarĩ very unfounded. Ũguo nĩ kĩama was struggling. Yes. Thank mũno Ken Njora kũrĩa Mũthithi. Wehithia mũno mena wa Power Banana. Ndageithĩka mũno. Na David wa Tender Touch Kinyozi. A gentleman with an old school serious afro. Yes. Ndageithĩka sana. Thĩinĩ wa thoko ya Haulu kũrĩ ona nyũmba ya 2 bedroom kũrĩa Tatu City. We no wende kũbindĩra nyũmba ĩno ĩtuĩke yaku, nyũmba ya bedroom 2 ya mũigana wa ũngĩtua kũmĩgũra mbeca baribari no ũmĩgũrie ciringi mirioni 6, no thĩinĩ wa thoko ya Haulu nyũmba ĩno no ũmĩbindĩre mbeca iria nini mũno we ũngĩenda, na nĩ kũingĩra thimũ-inĩ yaku. Ndakwĩra wĩkĩraga paybill ya 777,892 harĩa ha account wĩkĩre nyũmba, akorwo ũrenda kũbindĩra nyũmba ĩno ya 2 bedroom, coke ũrũmanĩrie na bidi ũrĩa ũngĩenda kũigĩrĩra nyũmba ĩno. We wona weka ũguo, harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 80, bidi yaku ĩngĩgakorwo nĩyo the most unique. We wĩgĩre property kũrĩa Tatu City. Oh, yes. Nyũmba ya 2 bedroom thĩinĩ wa thoko ya Haulu. David, jambo. Mzuri sana. Simu ni mbili. Eh, ni ile Samsung M31. M31. Yeah. Sasa uliweka bid gani? 384. Kwa hivyo wewe utalipa 384. Yeah. Leo thimu ĩmwe ũkũnengera ũ? Thimũ ĩmwe nĩ ya mũtumia. Ĩyo ĩngĩ. Ĩyo ĩngĩ nĩ yakwa. Ndũgakĩnengere straight queen, githĩ tiguo? Aca, ndingĩtĩkĩra. Ũkinyie mũciĩ ta mwĩre nĩ warehe kĩrĩa. Ĩĩ, thimũ nĩ gũgũkinyĩra. Twatararia no camba. Ĩhĩ, nĩ thimũ nĩ gũgũkinyĩra, no mũhaka ĩkinye. Ta mwĩte etagwo ũ? Ĩtagwo Mama Blessing. All right. Congratulations. Kameme Jukebox. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Kwa ũkĩnyenda na niĩ ngĩkwenda o ũkĩamba ũkĩnyenda na niĩ ngĩkwenda. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Wendo nĩ umaga kũraya, wendo wakwa ũmenye nĩ waku ĩ. O ũkĩamba ũkĩnyenda na niĩ ngĩkwenda o ũkĩamba ũkĩnyenda na niĩ ngĩkwenda. Eri wa Wangare, ũrĩa wa Embakasi, Geithia Kapo. Maĩ magerio kae wendo, ũkanjĩra wĩtanio na niĩ. O ũkĩamba ũkĩnyenda, na niĩ ngĩkwenda. O ũkĩamba ũkĩnyenda, na niĩ ngĩkwenda. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Ũmĩrĩirie mathĩna maingĩ, kũmenwo nĩ andũ na gũcambio ĩ. O ũkĩamba ũkĩnyenda, na niĩ ngĩkwenda. Nĩ wa matha. O ũkĩamba ũkĩnyenda, na niĩ ngĩkwenda. DJJ. Ondora gatakana gaku, nĩgũtumatumwo nĩ wendo ĩ. O ũkĩamba ũkĩnyenda, na niĩ ngĩkwenda. O ũkĩamba ũkĩnyenda, na niĩ ngĩkwenda. Nĩ ũhoro mũthaka atĩa ona wĩ gĩkeno, andũ nĩ mendanĩte na makahikania, Ngai akamarathima na magatũrania, marĩ na thayũ mũingĩ hatarĩ inegene. Hĩndĩ waciarĩire kana no gĩgatua maitũ, rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ, na nĩ ũranjĩrire atĩ ndĩũremagathaga, tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame. DJJ. Waceceni hotani. Asante. Kameme kayũ ka mũingĩ. Ngoro citũ nĩigegetio nĩ wendo waku. Nĩũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa twendanaga, cia wendo witũ nĩ ciakũringagĩra, agakwĩraga ũndige ndirĩ ũndũ ndariĩ, na mũgũnda witũ ũmeragwo rũthirũ. Hĩndĩ waciarĩire kana no gĩgatua maitũ, rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ, na nĩũranjĩrire atĩ nĩũremagathaga, tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame. DJJ 254. Kiuga buto kwega ya ũrĩte ũndina ngaingĩra ĩ amũtige. DJJ. DJJ on the Kameme Jukebox. Mutukanio muthaka muno. Yes. Muata muata. Tukigangara. Muata fire. Catch a fire. Mundu uria uripotagĩra mohoro ma sports etagwo atia? Ũrĩkũ? He's a very animated young man. Oh, gũkũ mũndũ. Yes. Aja eka ũndũ anjagia. I'm yet to catch that. Kega mũno. Yes. Come on, dude. Yes. Ah, nĩ wageithio nĩ rĩrĩ karaya ngatiga kuma kũrĩa gatara kwa kĩeni. Yes. Arauga JKA kĩeni nĩ wima. Wima sana. Thank you mũno nginya Joseph Njoroge. Ũyũ nĩ artist ũrĩa ũcoraga andũ ũrĩa mahana. Yes. Amekusalimia na rauga project ya gũcora mbũri cia is still ongoing. Yes. Fantastic. You know, a work of art ndiendaga timelines kana ihenya. Yes. Mũcori endaga kũheo ihinda. Yeni. Acore kahora. Pore pore nyamũ ĩngĩcurio kũrĩa January Plaza. Yeni. Yes. Thaa kenda ĩtigĩtie sekondi cigana ũna. Tũtirĩ tũreka ndũrũ ya ithaa rĩrĩ. Tũrituanĩte ci maciringi ma 270,000. Hiyo sio pesa dogo. Nĩ ũndũ waku gwĩkĩra igana rĩaku harĩ pay bill ya 4043901. Twĩna Gregory Gĩthu Kĩgoro. Kĩgoro, ĩ Kĩgoro. Ciringi 270,000. Yes. Milka Muringe 270,000. Kenya shillings. Na David Waciori Munyere 270,000. Good money. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra igana rĩaku harĩ pay bill ya 4043901. Na nĩ tũracoka na mbeca ingĩ tũtininĩte mbeca. Tũkĩrĩ na mbia wega ta wega. Na nĩ wona rĩu thaa kenda nĩ ciahanda ng'rrr. Yes. Andũ a mbere magana macio matano mũragũthwo mũndũ ngiri igĩrĩ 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 thaa ici. Yes. Andũ a mbere magana matano ngiri igĩrĩ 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 Oh, igĩrĩ yes. nĩ ũndũ wa gwĩkĩra igana rĩaku harĩ pay bill ya 4043901 account ũgekĩra rĩtwa kameme amount ndũragĩkĩra igana rĩmwe tu wambe ũkũmbũrwo ngiri igĩrĩ thaa ici wambe wĩthikagĩrĩrie ũguo nacio. Oh, yeah. 2000 na tũcoke tũcoke na ingĩ 270,000 twathĩkia gũthomerwo mohoro nĩ Njogu Cira. Nĩ thaa kenda. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ the number one driving school in Kenya, Petans Driving School and Computer College, magĩcokeria form 4 leavers gatho tũkamwĩra hongera. Cukuru ũrĩa ũtongoretie arĩ kũbundithia andũ aingĩ. Petans Driving School and Computer College mena hongera special offer ya 30% ũkaheo unique skills cia defensive driving, first aid training, traffic act orientation na customer care. Petans Driving School mena ngari nyingĩ atĩ mũrutwo arathomithio e wiki nĩ instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA makĩrũmĩrĩra mawatho ma COVID-19. Tũcerere honge-inĩ citũ Rongai, Kiserian, Kitengela, Ruai, Utawala, Mlolongo, Athi River, Tala na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721 328383 kana 0705 050504. Kameme. Kayuka, kayuka muige. Ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. Ciana citũ nĩ ithire cukuru o ũrĩa gũtariĩ ona kũrĩ ũhinyĩkĩrĩru wa mbeca. Tutaanza kutafuta wazazi sasa, tukuulize kwamba watoto wako wako wapi. Kanyita kĩbara ngari ũkamĩikia mũtaro. Etagwo Njairũ nĩ mũnyui wa bangi. Kĩoro tũtirĩ kĩoro tũrathiĩ kũrĩa reke njarie. Magonjwa ya candidiasis hata hasa siwezi kosa kusema inasumbua hata ndoa zetu. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Gavana muthagathagia wa Wajir Mohamed Mohamud kuga kuhagũrwo gwake gũcogerwo kĩũteti na mũrutwo namba ĩmwe KCSE gũcokia makinya thukuru-inĩ wa Gaci Primary kũrĩa athomagĩra. Nĩ mohoro ma thaa 9 kuma Kameme, njĩtagwo Njogu wa Wachita. Gavana muthagathagia wa kaunti ya Wajir Mohamed Abdi Mohamud augĩte kũhagũrwo gwake nĩ mbunge ya kaunti ĩyo gũtirĩ na mũthingi, akiuga gũcogeirwo kĩũteti. Mohamud augĩte nginya gũkorwo kwa mũtumia wake na ciana gĩthagathago-inĩ kĩu nĩ gũthũkĩria nyũmba yake rĩtwa. Ũndũ ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ wakiri wake Ndegwa Njirũ, ũrĩa augĩte na ũira mũiganu wa kuonania Gavana Mohamud ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩhagũrwo. I believe the allegations contained in the impeachment by Wajir County Assembly is politically motivated with malice and witch hunt. Impeachment that is scandalous, impeachment that is frivolous, impeachment that is meant to cause annoyance and embarrassment on the part of the governor. Have they provided any writing to show that the First Lady made any decision on behalf of the county government? We shall be able to provide evidence, embarrassingly so, to the contrary. Mwena-inĩ wake wakiri Ahmed Nasir Abdullahi ũrĩa ũrũgamĩrĩire mbunge ya kaunti ya Wajir augĩte nake na ũira mũiganu wa ũrĩa mũtumia wa Gavana Mohamud akoretwo arĩ koigi maũndũ-inĩ ma kaunti ĩyo. And give you a snapshot of her reach, how her tentacles are deep and strong in the affairs of the county. In few months in 2018, we will show you evidence of about 28,825,000 that she received as kickbacks in contracts that was awarded by the government. It is astonishing, Mr. Chairman. It is breathtaking, but we will share that evidence with you. Is to recommend to the plenary of the Senate that His Excellency Ambassador Mahmoud's tenure as governor of Wajir should come to an ignominious end. Mũrutwo wa mbere kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE bũrũri-inĩ Simiyu Robinson Wanjala nĩ acoketie makinya thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gaci mwena wa Kiambaa kũrĩa ambĩrĩirie mathomo make ta ũrĩa mwandĩki witũ Zakary Kamau wa Njũgũna aratarĩria. Njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Nĩ kũhĩtũkĩra ũndũ ũyũ Robinson Simiyu Wanjara ũrĩa ũranĩrĩirwo ta mũrutwo wa mbere kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE bũrũri-inĩ aracokirie makinya na mũciĩ na kũnyitanĩra gũkũngũĩra ũhotani ũyũ na arutwo, aciari na arutani a cukuru wa mũthingi wa Gaciĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kũrĩa ambĩrĩirie mathomo make. Ici nĩ imwe cia ciugo thuranĩre akĩhe arutwo mwĩhoko na gũcokia ngatho kũrĩ arutani arĩa mamwambĩire mũthingi wake mathomo-inĩ. Msingi uko hapa hapa, si ndio? Hii shule ndio nilianzia na ndio ilinibeba mpaka saa hizi. Na wakati nilipata matokeo nilikumbuka tu siku ya kwanza nikija hapa, kiamini na You have absolute balls of steel. That's so impressive. Would you have done that, Kathy? No, she was gorgeous, though. Isn't she lovely? I think Burger King should give her £1,000 every day. Yes! Mark Silcox, everyone! Love Mark Silcox. All right, let's go back to the story of Claire, the NatWest customer who had £11,800 stolen from her by ID spoofers, money that she selfishly wanted to spend becoming a humanitarian nurse. Some people are just me, me, me. Claire was told by fraudsters pretending to be NatWest to move thousands of pounds to new accounts, and then they stole all of that money. The real NatWest said this wasn't fraud, so they couldn't refund her. But how was Claire supposed to know the people phoning her weren't from NatWest? They had the same number, they were able to talk about real transactions that she'd made on her account. And Claire's not the only one. There have been other reports from NatWest customers about this kind of caller ID spoofing. Kathy, you've got some details there. Oh, yes, I have. In January, Which magazine said they were concerned about the number of NatWest customers they were hearing from who had been scammed in this way. So, this is Ross McEwen, the CEO of the Royal Bank of Scotland, who own NatWest. What do we know about Ross McEwen? Well, he's from New Zealand, he owns a farm, and he met his wife playing basketball. I'm guessing she admired his long balls. Ross and NatWest expect customers like Claire to be super savvy about scammers. They said Claire should have spotted that the people calling her weren't who they said they were. Well, I made it my mission to ID spoof somebody else and show how easy it is to carry out impersonation fraud. And the person I chose to spoof was Ross McEwan. First, I set up a load of online profiles. I set up a Twitter, a Facebook, even a Pinterest. As you can see, he's mainly into basketball and Kathy Burke. Nice to have a fan, isn't it, Kathy? I started with a lot of beige posts to build up the followers, so posting the sort of things I imagine real Ross McEwan might say. And people did start following, including finance journalists and people cross with RBS, who tweeted him quite a lot. This is one of my favourites. What an anus this man is! What an anus could be a compliment, you know. What an anus. I should mention I didn't just spoof Ross online. Oh, no, I wanted to pretend Ross existed in the real world as well. So he spoke to Nigel Farage about basketball. He couldn't get enough of it. Ross is a new caller from Holborn. Good evening, Ross. Hello there. Welcome. I don't know if you know, but in Germany, they play basketball, but without the hoops. They just call it ball. Once I'd built up a bit of a following, it was time to start having some fun. Ross's posts started to become slightly left field, shall we say. This is one. So confused about the clocks going back. Or is it forward? Might as well be sideways, lol. All of this, of course, started to attract attention, culminating in this, one of my proudest moments of my career today. This is the Metro newspaper. This is an actual article that was in it. This is the headline. Spoof tweets hit bum note for RBS boss. Let me read you an extract. The boss of RBS has fallen victim to an online prankster. That's me! Yesterday, the tone took a bizarre turn with the 61-year-old New Zealander supposedly telling the world, I've got a smelly bum bum. There was also a photo of an upside-down calculator spelling the word boobies, with the accompanying caption, always thinking of ways to make you money. The Joker even tweeted RBS's official Twitter account, wondering, is anyone in the office think I left my charger? Now, I won't lie to you, all of this was obviously incredibly satisfying in proving a point, but Claire still hadn't got her money back. But she's here with us tonight. Claire Leslie, everyone! Hi, Claire. Hello, lovely. Hi. Thanks for coming on. Now, you haven't seen any of this before. I want to show you what happened when, armed with my fake accounts, I made my way to NatWest HQ. Hi, I'm Joe Lycett, and I'm also NatWest CEO Ross McEwan, but I'm not the only one. I'm Ross McEwan. I'm Ross McEwan. I'm Ross McEwan. I'm Ross McEwan. We're all Ross McEwan. Earlier today, I sent a tweet from my personal account to the fake Ross McEwan account. Hi, Ross, you absolute sauce box. In the area. Can I pop over to your office with 10 of my dearest friends? Really want to talk about Claire Leslie and her stolen money. Love, hugs, and sex. Joe. Then I pop into my fake Ross McEwan account to answer the message from me. Joe, you legend! Come on in. Love to chat about Claire, and afterwards we can shoot some hoops and talk about tracker mortgages. The meeting was set. OK, Rosses, we've got work to do. Let's go. We're on our way to NatWest HQ. NatWest may be a banking behemoth, but I'm not going to let anything stand in my way. I'll get in the queue. Hi. I've got a meeting with Ross McEwan. It's just, I've got a message from him saying, come on in. It's on Twitter. He said, yeah, he sent it. He said, come on in there. We've had no information about that. Can we leave him a message? Yeah. OK, the message is from Claire Leslie, and the message is... Ew. Ew. Ooh la la. Ross better have my money. Whoa. Pay me what you owe me. Whoa. Brandon's that's a lot. Don't act like you forgot. I call the shots, I call the shots, I call the shots. Rah, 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 rah. Please give Claire her money back, thank you. Did you get that down? Did you get the message down? At this point, NatWest Security made it clear an encore was not an option. This guy liked it so much, he wanted a copy. You can't physically remove the screen, it's my property. We just did it, we're leaving. Security sealed the whole building, trapping my camera team inside. My team were detained for 11 minutes before a call to Channel 4 secured their release. Ever resourceful, I quickly formulated a new plan. Well, No umenye ririkana kurumirira mawatho na mitaratara iria iri bagiti-inĩ yaku. Afya Bora Maziwa nĩ ihũthĩri ya iria rĩ Unga Farm Care. The number one driving school in Kenya nĩyo Petans Driving School, thukuru ũrĩa ũrathingata mawatho ma kwĩgitĩra COVID-19. Rĩu nĩ maracokeria arutwo a form 4 ngatho cia mwanya na othe tũkamera hongera. Nĩ ithuĩ acio okuo rĩngĩ Petans Driving School. Mũciari rehe mwana Petans atuĩke a competent digital driver na ahĩtũka kĩgerio egwatĩre smart card driving license kuma NTSA. Kwanja rĩu Petans tũrĩ na hongera special offer ya 30% na oho ũgathomithio soft skills ta customer care, traffic act orientation na road safety skills. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo hongera ũtũme kũrĩ 40855 kana wĩyandĩkithie kũhetũkĩra star 483 star 4 hash ũrũmĩrĩre makinya. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Makutano, Othaya, Juja, Thika, Keno, Makongeni na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383. Diana, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩomoka ũmũthĩ rĩ, nĩkĩ ũngĩenda gũcenjia mũtũrĩre-inĩ waku? Mbere nĩ TV gakwa nĩ kanini, kerĩ ngũre nyũmba, nĩ nogete kũrĩa rent, gatatũ nyambĩrĩrie wĩra wakwa, nĩ nogetio nĩ kwandĩkwo, no rĩu rĩ ngomoka rĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku rĩa kuomoka. Omoka na Lotto kwĩna mirioni 5 guaranteed iria no nginya cihotanirwo thĩinĩ wa Lotto Madaraka Jackpot ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 22 Mei na tarĩki 5 June. Ningĩ kwĩna makĩria ma mirioni 100 mbeca baribari cia kwĩhotanĩrwo na nginyagia 500,000 nĩ irehotanĩrwo hĩndĩ ya daily draws. Nĩ ũhũthũ, hanania namba 6 cia mũnyaka wĩhotanĩre maita 50,000 kĩrĩa ũkũigĩrĩire. Omoka, cheza Lotto, tũma gatagatĩ ga ciringi 50 nginya 1,000 kũrĩ paybill number 777,000, account name wĩkĩre kameme kana ũthake online kũgerera mylotokenya.co.ke. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Wait, top, top, from the top. Ukira, ukira, ukira. Wĩteithie, wĩteithie. Bara, ah, we niĩ ndĩ mwega, kaĩ tũtigĩtie ha nĩ gũkinya Thĩka niĩ. Ti gwĩteithia kũu. Haha hetagwo wĩteithie. Tũcoke tũkinye Njomoko. Nĩ ithuĩ acio Thĩka. Mũikari wa Thĩka na kũrĩa kũrigicĩirie gatano gaka tũkĩte twĩ mbũi ũkonyitanĩra na team Canjamũka, Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Top na Kizanga ĩmwe kwa ĩmwe kuma Chania Mall, Thika Town, tukĩhingũra rũhonge rwa 42 rwa Quickmart Supermarket. Nĩ ũgoka ũnengererio mwago nĩ Ciro wa GP. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Thika Town. Rĩrĩa watua kũruga ngima, mũtu nĩ soko. Wona watua kũruga cabaci kana mandathi, mũtu nĩ soko. Watua kũruga ũcũrũ, mũtu nĩ soko. Soko mena mĩtu ya gũtigĩrĩra atĩ bamĩrĩ yaku nĩ yahũna kuma rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ. Kũmenya ndeto makĩria, nyitanĩra na Mũthoni wa Kĩrumba na Mũthee Kĩhenjo o mũthenya tũgĩcanjamũka na wahota kwĩhotanĩra iheo. Hongera special offer ya 30% ũreheirwo nĩ Petans Kenya, shule ya Wakenya, Petans Driving School and Computer College. Mũciari andĩkithia mwana waku ũrĩa ũrarĩkirie form 4 athomithio driving course ya gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ instructors qualified na accredited nĩ NTSA. Mwana waku akĩrĩkia driving akorwo na mĩeke ya kuona wĩra wa driving gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Thimũ nĩ 0721 328383 kana 0705 050504. Tũcerere Kabati, Kĩganjo, Murang'a, Karatina, Nyĩrĩ, Othaya, Kangema, Kĩrĩa-inĩ, Kangari na kũngĩ kũingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Hongera special offer ya 30%, arahũka na ũhũmũke mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. We, Top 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 ukira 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 witeithie witeithie Bara ah we niĩ ndĩ mwega kaĩ tũtigĩtie ha nĩgũkinya Thĩka niĩ. Ti gwĩteithia kũu haha hetagwo wĩteithie tũcoke tũkinye Njomoko nĩ ithuĩ acio. Mũikari wa Thĩka na kũrĩa kũrigicĩirie gatano gaka tũkĩte twĩ mbũi ũkonyitanĩra na team Canjamũka, Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Top na Kizanga ĩmwe kwa ĩmwe kuma Chania Mall, Thika Town, tũkĩhingũra rũhonge rwa 42 rwa Quickmart Supermarket. Nĩ ũgoka ũnengererio mwago nĩ Ciro wa GP. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Thika Town. Top Care Land Investment Limited twĩkũrehera Jenga Papo Hapo campaign. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Top Care, na rĩu phase 6 ĩrĩa tũragwĩtagĩra rĩu nĩ thiru, na rĩu nĩ tũtumũrĩte Juja Paradise phase 7 ĩrĩa ĩ kilomita 5 tu kuma Juja Farm Town. Na rĩu nĩ ũndũ wa moritũ marĩa mekuo, tũrakwenderia na thogora o ũrĩa mũhũre ithanwa wa 395,000. Ririkana wa mbuku na 100,000 tũgakũingĩria mũbango-inĩ wa Lipa Mia Jenga Papo Hapo harĩa tũragwĩtĩkĩria wake icio ingĩ ũrĩhaga wĩ gwaku na tũgakumagaria na rori ng'ima ya mahiga. Lipa Mia Jenga Papo Hapo nĩ mũbango mwerũ ũreheirwo nĩ Top Care harĩa warĩha ciringi 100,000 ũkoimagario na rori ng'ima ya mahiga na ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Phase 6 nĩ ĩrathirire na rĩu nĩ tũtumũrĩte Juja Paradise Phase 7. Mburoti ici ciĩ Juja Farm, kilomita 5 tu kuma Juja Farm Town. Kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence, thitima na maĩ ma kanjũ. Na Jumamothi ĩno nĩ tũgagũtwara ĩmwe kwa ĩmwe harĩa mburoti ici irĩ wĩyonere na wĩgwatĩre. Na nĩ ũndũ wa moritũ marĩa makoretwo mekuo, thogora no ũrĩa mũhũre ithanwa wa 395,000 Kenya shillings only. Ĩka booking ũmũthĩ na ciringi 100,000 wambĩrĩrie gwaka, icio ingĩ ũrĩhe ũrĩ gwaku. Ũhoro makĩria tũcerere Royal Town, Greek Towers, Kũrigania na Rally Market, kana ũhũre thimũ ĩno 0748 705 405, o rĩngĩ 0748 705 405. O wa gatatũ tũkĩgangara nĩ mũthũngũtho. Inda kuhoya iwo inada hoera rume mongerere inya ngoro-inĩ. ciothe ikanjia kũharagana. Ngai ndakũhoya ĩwũi na ndahoera arũme monagie cioneki cia rĩrĩa mbere kwĩna mĩtino. Magũra nageria kũmenya ũrĩa gũgagĩtariĩ thutha na kĩambĩrĩria na gĩcinga kĩiyũ matinga na nyite na kwatĩra. Mũndũrũme ta wa thikũ ici tũrĩ airũ ta mĩa gwaku mũciĩ ũrute mũrera woyo na ũngĩcogothwo. Ũwĩtĩkĩrire mũkagwo wotarĩ maĩ niĩ Ngai baba twĩ nao na waima njera mũgacira indo ciaku mũgayane. Ciaku. Mũndũrũme arĩ thĩna mũingĩ Ngai ĩ watũmbire kuma twakĩre itunda rĩrĩa twakĩairwo nĩ iba. O mũthenya ngũkũ ya mbere ũrĩ bara ũkamethere ũrĩ inũka ũrĩ mũnogu na rĩngĩ no ũrĩru muoyo ũtukĩrĩirwo cangiri. Atiuma na kũu watukĩrĩrwo hũra Seria. Mũndũrũme akĩgĩa na thĩna mũingĩ ũcio nĩ mũtino gũtũra arumagwo nĩ mũka kaĩ ũtarĩ hakiri. Akĩũragia kaĩngania ũrĩa na mwathomaga nake arutaga indo ciake kũ na ndamenyaga nĩ mĩnyaka mana ndĩigananagia. Ngai ndakũhoya ĩwũi na ndahoera arũme mongerere hinya ngoro-inĩ maramĩrie mĩaka. Kũmaiyũrĩrĩria kĩnandũ matumĩre mĩhuko ĩ baba ndĩgatũrĩke matikahane ta Ngai wacara gĩkĩũraga. Shama, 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 shama. Leta, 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 leta. Shama, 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 shama. Waka waka. See ya. Nganie. Rũrũ nĩ rwa John D. Matthew Rũgũinĩ ya waka waka rwĩtagwo ndahoera arũme gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo bondi chair Gathaie Dennis Joseph Jen Ngoni wa Thũita ngorwo tũkinyĩria thaa kenda na ndagĩka 27 mũthũngũ the Wednesday Tũkĩgangara ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kameme harĩa hothe ũrĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya asante Rĩu ndoguo wacira harĩa arĩ ndaranyitĩka Ah, ũcio ndũĩ ndemerio nyĩmbo cia ndemerio ciũĩ cio yes ona gaconi ga kũrĩa mburu one maũndũ kwagĩra no Yes. rũcokerwo rũu Wonderful. Ah, Tũrĩ ona mbeca ciaku ithaa rĩrĩ 270,000. And on this chilly Wednesday. Yes. We ũrekĩra 100 rĩaku harĩ paybill ya 443901, account ũgekĩra rĩtwa Kameme. Oh, yes. Amount ũgekĩra ciringi 100. Yani gĩtũ na indo 270,000 na andũ a mbere 500 ithaa rĩrĩ rĩ nĩ ekĩrĩre mũndũ ngiri igĩrĩ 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 igĩrĩ. Magũthĩtwo mũndũ igĩrĩ igĩrĩ. Yani gũtũkĩanyũra na oro Ni mbeca itambe gũtamba gũtamba gũtamba. Tũrĩ ona 270,000 kũrĩa ahotani ithaa rĩrĩ. Good money. Ĩkĩra 100 rĩaku harĩ paybill ya 4043901, account Kameme. Oh yes. Aha, thank you very much, Njuna wa Luthuli. Kwa umeona yeye? Eh, sijaona yeye leo. Na watoro wa matha. Nakugeithia muno. Arĩ okuo watoro? Arĩ okuo. No araina? Eh, bado napiga mziki vizuri. Nĩ ũndũ mwega. Yes. Njoki wa Saimo kuma kũrĩa Kĩmana Roitoktok. Kameme Roitogito. Oh yes. Ni ambassador wa Kameme huko. Thank John Njoroge. Ukasalimia Uncle Gathaiya. Anko amesalimika. No, he's a very young man. Ucio no awete Aniko. He's quite young. I don't think he's probably 20 at most. Ah, nĩ mwana wakĩnjĩte Aniko. Thank you Joseph wa kuria St. Ambrose. Yani salimia washirika wote huko. Yani Anthony Sabato Junior kuma kuria Gatito Nyeri. Me Kameme-inĩ. Asante kwa skulu. Ona Peter wa Ngoigwa. Eh, nani mwingine huyu? Eh, Kuria wa Kariara Snacks. Yes. Wima. Tawara wa Gĩkũni. Mũndũ gwĩtwo Michael wa kũrĩa Gatharia nĩ anjĩra ngũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno Michael. Na Moshe wa United Paints turarĩ nake na akaniambia nikufikishie, nikusabahi, nikufikishie zake salamu. Nimesalimika. Yule mtengenezaji wa marangi ndio hapo. Ah, nĩ ndageithĩka sana. Yeni. Yes. Mbeca tũkĩrĩ nacio 270,000. Yes. Na twakwĩra nĩ ahotani a ithaa rĩrĩ. Na we ũrekĩra 100 rĩaku harĩ paybill ya 4043901. Paybill nĩ 4043901. Oh, yes. Account ũgekĩra rĩtwa Kameme. Amount ũgekĩra ciringi 100. Ine. Oh, yes. Rĩu rĩ, there is a serious allegation in Uganda. Of course, the heads of state aingĩ a gũkũ Africa rĩ. East Africa yote iko huko na Afrika nyingine marais wa huko, tondũ kwĩna inauguration. Yes. Najua mũndũ auga kwĩna inauguration Uganda ũrarigwo atĩrĩka kũrarĩ gĩthurano. Ĩ nĩ kwarĩ. Rĩu rĩ, nĩ hĩndĩ president wa Uganda arehĩtithio ũmũthĩ ta president wa Uganda. Yes. Thutha wa gũgĩthurwo nĩ mũingĩ. Yes. Mekĩte gĩthurano rĩ? January. Was it January 14? Yes. Kuma January 14 hĩndĩ Uganda marehĩtithia president. Yes. Mambo ingine itakangi haraka. I've already been sworn in several times. Mbio ni ya nini? Why should I hurry? Mĩeri hakuhĩ ĩtano. Sasa haraka ni ya nini? Kiti is there. The chair, the kiti is still there. Kiti nimekalia. So, and again, I've sworn in several times. Haraka ni ya wapi? Na ti igongona inini. Ĩ rĩ igongona inene. Ithagathage. Ngũroraga list ya ma-president marĩa mekinyĩtie Uganda ũmũthĩ. Yes. Ũtegũtara the host president, kwĩna ma-president 11. Yes. Kuma gĩtarũ kĩa Africa. Including our very own His Excellency Muthuri ti Uhuru Muigai Kenyatta. Yes. And even President Suluhu wa Tanzania. Yes. Wako mle. And you see, Museveni is elder. Ochiru ni elder. Yes. Ocio, that one can claim the title elder deservedly. Yes. Nĩ tamu ya nĩ ya gatandatũ. Ya gatandatũ. Sixth term. Yes. Yes. Kijana Kenyatta. Welcome, welcome home. Unajua hapa ni kama ushago kwenyu. Yes, uliniambia kwenyu mtu anaenda mbili. Huko nĩ igĩrĩ ũgathonga. Yes, huku tunakakaa. Huko ni kukaa mno. Huku, yeah, we serve. Acio Museveni ona akĩhĩtithio rĩ, no arecite ategũtinda akĩrũrũria nyuma yangu. Ategũthoma. Yes, si ni kama tu ya last time umebadilisha. Kama hujabadilisha, I know it off head. Ndĩrabatara gũthoma. I know it off head. Si, just give nipe mic. Haya, Yoweri Kaguta Museveni. So help me God. Harakisha, it's going to rain. You are taking too much time. Na kwĩna ageni marĩthi kũraihu. Yes, there are people from Southern Africa. They have long flights. Somali. And some friends from Somalia with bad roads. Yes, welcome. Welcome to the club, Samia. Yes, congratulations. Unasikiaje? Ule Samia Suluhu wa Tanzania. Mimi Lera. sina neno, nashukuru sana. Nilikuwa Kenya na nilikuwa hapa juzi juzi, unakumbuka, na mkanikaribisha tu vyema. Nafurahi sana kuja hapa kwa sherehe hii ya inauguration. Yes, you are welcome. I hope you have already started putting changes in the cabinet. Watakusumbua when it comes to elections. You start planning yourself now. You ask Kenyatta, he will tell you 10 and 10. That's what they say. 10 and 10. Start putting your people. And if you have a son, put him in the military. Manga 10 and 10. Yes, you need to stamp your feet. I'm very excited. I'm very excited at Uhuru here. What you did with Mwaura made me laugh a lot. What you did with Mwaura is that's very commendable. That's true leadership. Si watu kukanyaga kanyaga is not allowed. Kũrĩa nĩ gũkinya manene. Yes, what you did with Mwaura was very good. And you even waited for him to vote yes. Uganda, we don't entertain such. You toe the line. But you are very welcome. Yes, Uhuru ulibadilisha ndege. Na mzee jamani, ni ile ile. Yes, you need to change. Rais anahitaji anabadilisha. Kule nĩ haraginya gũ control program. Yes. Nani mwaka kuongea? Yes, let me look at the speeches and the performance. Yes, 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 yes. Chameleon, Chameleon is good. Yes, he can sing varu varu. Shida varu varu. Eh? Yes, who's this one? What is Gatutura doing here? These Kikuyus, they even come and perform in my inauguration. Gatutura and Eddie Gathenge. Look who want to represent them. Yes. Excuse me, where is the head of the army? The head of the army, can you come here? Who has put Bobi Wine in the list of performers? Is he okay? Ni nani? Nani, who wrote this? No, sorry, sir, sorry, sir. That one, sorry, this is not the one for this year. You know, we usually copy paste. We usually copy paste. That one was sorry, sorry. That one was from 1990. This is the recent one. Yes, yes. Mungekula shida. Kigeumana. Kigeumana. How do you put someone like that in the performance? Sorry, sir. That one was a file one. We just copy paste and update the program. It's always the same. Yes, yes. Namweke watu watanichekesha. I want to entertain my good friends Uhuru and Suluhu. Yes. You put a comedian. Where is the comedian who imitates me? Mwalimu Mpamire. Where is he? Rĩu na MC waku ndahana kuga atĩrĩrĩ, arĩa nĩtũrahoya Arĩa mena ndege ya Suluhu yeherio kidogo. Imuhingĩire ya Salva Kiir. Kaigua kaigua mũteithia wake amwe okire na bara. Yes, yes, Mukaekai, don't be in a hurry. I don't know why you are very insecure when you are outside your countries. Me, I can go for 2 months. Mnaharakisha, mkae 2 weeks. Ko nginya inauguration yaikara mĩeri 4. Haraka ni ya nini? Ona ngũroraga Facebook-inĩ, Facebook ya Yoweri Museveni erĩga gũposti kĩndũ mweri 11 Januari, matigĩtie thikũ 2 mathiĩ thurano Uganda. No, you have to give it up to Kaguta. Yes, don't be in a hurry. If your government is in order, you can even go away for 6 months and still find your kitty intact. You just put the right people. And I'm advising Suru, put the right people. Yes. So that when you are away, the kitty is not vacant. Nĩ thaa 9 na 38. Kameme kayũ ka mũingĩ, ceceni ya kĩmerera ũngĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Mũrang'a 101.0 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sosi njega na ya mwanya mũno, na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. Aya. Uganda. Yes, you're Kaguta Museveni. Yes. Uganda is me. And Uganda, they love me. Ĩmaithe nĩ ahingũrire social media, ndũĩ nĩ amĩhingĩte. Ngwĩciria rĩu no ĩno ĩkorwo ĩhingũre. Kũrĩa nĩ ikonyagwo. Ĩĩ, nĩ ikonyagwo. Wakikutusi sana kwa hizo Facebook. Yes. You are minister for what? Can you wake up? I'm talking to Uhuru. Can you step out? Tatua tatu. Wewe wona wageria munyaka waku na tatua tatu, nĩ ũraheo mĩeke 3. Wa mbere, ũkorwo thĩinĩ wa Tatua Bonanza live show ĩrĩa ĩkĩkaga Sunday thĩinĩ wa K24 TV thaa 2:30 cia ũtukũ. Wa kerĩ, mũthenya wa Friday wĩkĩrwo thĩinĩ wa Wezesha Bonus. Haha no wĩhotanĩre guaranteed ciringi 50,000 mbeca baribari, nduthi, macini ya gũthambia ngari, smart TV, macini ya popcorns, na nĩ thĩinĩ wa Wezesha Bonus na tatua tatu. Na wa gatatũ, we no wĩhotanĩre nginyagia ciringi 300,000 thutha wa ndagĩka 30 thĩinĩ wa draw ya tatua tatu ĩrĩa ĩkagwo o thutha wa ndagĩka 30. The name is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. Get NCBA SME business solutions tailored to your business and start counting the special memories. NCBA Bank. Go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Leo familia nzima inadishi pamoja, ni kama kurudi nyumbani na kufungua fridge. Pale kuna bonge la chupa ya Coke lita 1, kisha uiteremshe na supper. Leo Jo, hatubakishi anything kwa plates. Naona hata vyombo za wageni zimechomoka leo. Leo dinner ni ya mbogi nzima na haijawahi shika hivi. Enyewe meals are tastier with Coca-Cola. Tunasherekea usafi mpya, tunachezea mng'aro mpya, tufurahie tujibambe. Tunabaki na marangi, tunashinda maridadi, usafi sahihi ni ushindi. Colors come alive like never before. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. Magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Kĩoneki gĩaku gĩa kũgĩa na ng'ũndũ ya gwaka mũciĩ waku kĩrorerwa kĩerekeire gũkinyanĩra. Optiven nĩ ĩrakũhe kanya ga kũgĩa na value added plot thĩinĩ wa Success Gardens Gated Community ĩrĩa ĩrĩ o waima Thika Super Highway na ĩriganĩtie na barabara ya Gatanga ndagĩka 9 kuma Blue Post. Kũmenya thogora na mĩrĩhĩre nĩ o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Rĩu thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 18 gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Aithe mũno nĩ Pastor Kimani wa kũrĩa Ngarariga. Ndagĩtheka Pastor Kimani. Nĩakenio mũno nĩ icio cia cebu. Na mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu. Arĩa kuo kũrĩa Buchana Primary. Ĩyo kuo. Na Eric Gĩthii. The nurse from Ruaka. Na Njenga. Rĩa mũmemerekia. Ndagĩtheka. Mũrĩithi wa Progress. Salimika sana. Rĩu mũrĩithi wa Unified Power athire kũ? Amenyamazia sana. Amenyamazia kĩama sana. Tafuta sisi ama ni nani wepesi? Anga rĩithi ndũkane athire nja wa bũrũri. No no nake nĩ mũndũ ũkĩrĩ ĩtagwo mĩaramano. Yes. Mũrĩithi wa Unified Power. Geithia kĩama. Tatu wa tatu ndakwĩra draw ĩkagwo thutha wa ndagĩka 30. We wona waingĩra thimũ-inĩ harĩa ha Mpesa, wĩkĩraga pay bill ya 150 150, account ũgekĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka na rĩtwa Kameme, amount ũgekĩra gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 1000. Draw ĩkagwo thutha wa ndagĩka 30 na we no wĩhotanĩre nginyagia ciringi 300,000 wona draw yekwo every 30 minutes. Watatu watatu Muthungutho Wednesday. Mugithi Master. Wathe wa Njeri. Mwarĩ wa Pastor. Ah, this is another one. Chama. Super. Andiro nditiga kunia kiongo kiumia kĩroko nĩngũkũhe mbeca bandae ndigacererwo kanitha e mũndũ wa bata mũno ndĩrenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio njetagĩrĩra e mũndũ wa bata mũno ndĩrenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio ndĩna kĩoneki. Pasita sarĩria nyonia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũka ũmũthĩ rora gũthaka waku ũkĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwarĩ waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga ngita na ngaina kanitha waku nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa mwarĩguo ũrĩa wa mũmwe nawe ũkĩũĩ. Pasita sarĩria wĩ mũtumia rika rĩa maitũ tigane mĩtugo na ũndũire nĩyo ngĩrĩ gwakwa ũkĩhunjia nĩ ũthũganagĩra mwarĩ waku no kiumia kiumia watũhe ngeithi ciake arĩ o mũrĩmo ũkĩhunjia nĩ ũtũganagĩra mwarĩ waku no kiumia kiumia watũhe ngeithi ciake arĩ o mũrĩmo. Pasita sarĩria nyonia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũka ũmũthĩ rora gũthaka waku ũkĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwarĩ waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga ngita na ngaina kanitha waku nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa nĩguo ndĩmũikie akahoyagĩra arikĩrĩte ta nyina. Ngĩtongoria kwaya gũkwa kiumia ugaga hatharani nĩ wendete mĩtugo yakwa ndũkĩra ayuthi othe matũkie mĩtugo yakwa nĩkĩo ndĩna hũma ndũngĩgiria ikie mwarĩ waku ndũkĩra ayuthi othe matũkie mĩtugo yakwa nĩkĩo ndĩna hũma ndũngĩgiria ikie mwarĩ waku. Pasita sarĩria nyonia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũka ũmũthĩ rora gũthaka waku ũkĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwarĩ waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga ngita na ngaina kanitha gwaku nĩ Mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa. Mũthako rona niĩ ndĩ mũthako gũti thĩna inongo kũmenera thĩna na ndũrĩ mĩri ũhunjagia ũkauga gũkena nĩũ e mũthĩni gĩtũmi thahabu na betha nĩ ciake kwa mwathani ũhunjagia ũkauga gũkena nĩũ e mũthĩni gĩtũmi thahabu na betha nĩ ciake kwa mwathani. Pasita sarĩrie nyonia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũka ũmũthĩ rora gũthaka waku ũkĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwarĩ waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga ngita na ngaina kanitha waku ĩ ndĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa. Nawe gathiaka wa Njeri ũgoka kũrũgamĩrĩra ũhiki ũyũ. Ile mũgũrũ kinyende mwarĩ gwate kũnyenda tũtũraga twaragia WhatsApp na email ĩrĩa itarĩ ndona no mbica yake no ti thĩna ndĩna garanti ũthaka waku mami wao ndũraga nzũragia kauma ndani rĩoke Kenya ndĩha wega na wega ndũkangane mbere ya shirika. Pasita sarĩrie nyonia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũka ũmũthĩ rora gũthaka waku ũkĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwarĩ waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga ngita na ngaina kanitha waku ĩ ndĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa. Ĩniĩ ona niĩ no nyende mũndũ mũrikĩru ona kĩo-inĩ akanyitagĩrĩra na mahoya ndikarorokere rĩrĩa ngũgucanĩrio nĩ maroho. Ti Mike ũrĩa ũmega raini ndũnyũ njerũ ngeithanĩria kuo. Rũrũ nĩ rwa Gathee wa Njeri. Mũgithi master aringithagia rwĩmbo harĩa Rainbow we anacheza. Gathee wa Njeri woka nĩ live performance. Yeah, he's nĩ a arũthĩaga. Oh yes, yani Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Ndagũca Ngoni wa Thaita. Thaa 10 rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 10 gwa kameme. Thutha wa ndagĩka ta 2 ũguo na nuthu rĩu tũroka tũringe ndurũ. Eni. Tũmenye ithaa rĩrĩ nĩa marathiĩ na o mũndũ 260,000. Na tũmenye nũ tũgwĩta amarũgamĩrĩre. Yeni. Yes. We nĩ wĩkĩrĩte 100 rĩaku. Ngwĩria ũraingĩra thimũ-inĩ ũgathiĩ harĩa ha M-Pesa ũgekĩra pay bill ya 404 3901 account ũgekĩra rĩtwa kameme amount ũgekĩra ciringi 100. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ Ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ kuma na ndũgamano Murang'a gĩkundi kĩmwe gĩkĩmenereria Seneta Kang'ata na mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro na kĩngĩ gĩkĩmatetera ciĩgiĩ BBI na mawakiri Meru kũrũrũngana makĩenda mũcirithania wa mwena ũcio athamio. Macio na mangĩ maingĩ tũgũthomorwo na ciihanda thaa 10 nĩ Njogu Shehira. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex nĩ thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Jam, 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 zesta. Jam, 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 jam party. Jam, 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 jam kate. Jam, Load up on a chapo, mkate or a mandazi with Zesta Real Fruit Jam. What are you waiting for? With Zesta. Zesta Jam, a product of True Foods, life's variety. DCalb DKC 9089 na DCalb DK 8033. Ici nĩ mbegũ cia mbembe cia gĩkĩro, nĩ hybrid na iciaranaga gũciarana. Ũhoro makĩria wĩgiĩ mbembe ici cia DCalb nĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Ndĩroigaga ũrĩa aratakwa mũthekagia mũina mĩromo mũndĩaga mũkĩhuaga ota mbĩa acariti aya tũnua twanyu no ta maguta na mũcene mũiyũ ta mwaki. Ngai ni ndacia nĩtware wiki nĩarĩ nario narĩa nyina na maiyũrĩ teribarori ũrarĩo gĩkĩo gĩaku maraicia kinya thakame wagĩa kĩndũ nĩũndũ wa ũiru. Ũgeithagio ũhoro waku ũrĩ mwega ũtũraga kũtũra iguire atĩ wĩ mũrwaru pole sana na nĩ aba kũna hĩndĩ ĩyo roigana ngoro kaĩ ũtangĩkua ũimwo nĩ irio ũyũ. Aya. Ngai ni ndacia nĩtware wiki nĩarĩ nario narĩa nyina na maiyũrĩ teribarori ũrarĩo gĩkĩo gĩaku maraicia kinya thakame wagĩa kĩndũ nĩũndũ wa ũiru. Mangĩigua atĩ we wĩ mũrwaru ciũria nyingĩ ũrwarĩte kũ makiugaga atĩ ndũngĩona ũngĩkorora wĩna mũkingo korwo nĩ mũ rĩrĩa rĩanyu kwini njeni ingĩrĩ muoyo. Ngai ni ndacia Rũrũ nĩ rwa Queen Jane rwĩtagwo maprofesa. Mogoiri's finest ever. Kwenja lesi lesi. We mũira thaa 10 ikinye rĩ. Yes. Tondũ rĩtigĩtie kũnene rĩ. Reke twambe tũringe ndũrũĩ. Tũnengererie andũ mbeca ciao mathaa maitũ matanathira. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra igana rĩaku harĩ paybill ya 404 3901. Twina Paul Njuguna Murimi 270,000. Yes. Timothy Wanderi 270,000 na Patricia Dambrio Muriongi onake 270,000. Twethe mboica ndiemwe hau. Iyo mũthĩ tũtiarĩtie na mboica. Tũcabute nani. Twarie na ũyũ Njuguna ũyũ wa mbere. Yeni. Paulo. Paul Njuguna Murimi. Tujo tuongenda Paulo Njugush. Paulo Njuguna. Murimi. Paul Njuguna Murimi. Kana nĩ amũkĩrĩte mĩkari yake. Akĩrũgamĩre gĩcikundi kĩa ahotani acio. Yes. Nĩaingĩra. Hello. Hello. Paulo. Huh? Wa. Paulo. It's funny. Oh. Karĩ iria ciĩyagĩra mũhuko. Nake akĩrĩ kameme-inĩ tondũ tũrakĩigua. Oh. Paulo. Ĩyo no ngakwĩyoya. Ĩyo no ngathimũ iria ciĩyagĩra mũhuko. Na akorwo hakuhĩ na rendio. No akorwo hakuhĩ na rendio atĩa na ndaraigua thimũ. Ĩĩ. Ah, reke tũmũrire rĩngĩ. Kumbe. Paũlũ. Nĩ aingĩra? Ĩraingĩra. He's entering. Mm. No ĩrarĩra? It is crying, ĩretana. Ĩni. Paũlũ. Haya. Ai, no aramĩigua kweli Anga nĩ Paũlũ. kwĩyoya we tondũ rĩrĩ angĩkorwo ndaramĩigua thaa ici rĩ aitha kwĩyoya kana kũmĩimbĩra maũndũ nĩ maya. Eh, ndĩrenda gwĩciria ndoka kũigua taramĩigua. Yes. Ndĩrona rĩmwe no ũhũrĩrwo thimũ ĩyoere mũhuko na ndũmenye. Ĩĩ. Anyway, mbeca akĩrĩ nacio kwanja nĩ ciathiĩ ciothe na ahotani aya angĩ. 270,000. Yes. Ndacokera kaũndũ kau ka. Aikũmi ĩtigĩtie ndagĩka ĩmwe. Kaũndũ kau nĩ kangenia. Aigua eko. All right. Aya. Mathaa maitũ nĩ magĩthira ma kwĩgangara. Paũlũ Njũgũna nĩ anjegeka. Atuĩkĩra kameme nĩ mwaigua irio na ithuĩ nĩtũmũiguaga. Ĩ thaa ikũmi gwa kameme kau ka mũingĩ niĩ njĩtagwo Bodi Chair Gathaiya Dennis. Njĩtagwo Sekjen Ngoni wa Thoita. Tũcemanie rũciũ same time. Rũciũ nĩ Old School Thursday. Yeni. Hũmũka. Is loading. Mũkagocida kĩrĩ haha. Na kagoti kairũ kamata. Yeni. Na guzo wa gaki ĩrĩa ya goro. We njogu no njigua ahĩte mũbuto thurari. Thurari ya gaki. Bye. See you. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Kenya shule ya Wakenya thukuru wa ũtereba na kompyuta o hamwe na plant operator courses cia gũthomithania matinga ta excavator, bulldozer, forklift, backhoe na ingĩ nyingĩ. Ĩ cukuru ũrĩa ũtongoretie arĩ kũbundithia andũ aingĩ. Rĩu Petans Kenya mũrutwo ũrĩa yandĩkithia kĩmera gĩkĩ araheo hongera special offer ya 30% discount. Nĩ tũrugũrĩtie online training kũrĩa mũrutwo areka driving theory lessons kũhĩtũkĩra Petans student portal nayo practical lessons agathomithio nĩ instructors qualified NTSA accredited makĩrũmĩrĩra mawatho ma COVID-19. Tũcerere honge-inĩ citũ Limuru, Murang'a, Mwea, Embu, Chuka, Makutano, Meru, Eldoret na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721 328383 kana 0705 050504. Kameme, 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 kayo kamoinge. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. Ciana citũ nĩ ithire cukuru o ũrĩa gũtariĩ ona kũrĩ ũhinyĩkĩrĩru wa mbeca. Tutaanza kutafuta wazazi sasa, tukuulize kwamba watoto wako wako wapi. Kanyita kĩbara ngari ũkamĩikia mũtaro. Etagwo Jairũ, nĩ mũnyui wa bangi. Kĩoro tũtirĩ, kĩoro tũrathiĩ kũrĩa, reke njarie. Magonjwa ya candidiasis hata hasa siwezi kosa kusema inasumbua hata ndoa zetu. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ndũgamano Murang'a gĩkundi kĩmwe gĩkĩmenereria Kang'ata na Ndĩndĩ rĩrĩ kĩngĩ gĩkũmatetagĩra ciĩgiĩ BBI na mawakiri a Meru kũrũrũngana makĩenda mũcirithania wa mwena ũcio athamio. Kuma Gĩthũngũcũ nginya Kamahĩhu nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 99.4 FM. Nĩ mohoro ma thaa 10 kuma Kameme. Njĩtagwo Njoku wa Wacita. Andũ angĩ 22 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde kũragwo nĩ COVID-19 na ũkinyĩria andũ 2950 arĩa mathĩnĩkanĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na mũnini wa minista ũgima wa mwĩrĩ Dr. Rashid Aman. Nao andũ angĩ 410 nĩ mahithũkĩtio na COVID-19 thutha wa gũthima andũ 3799 kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ gĩa 10.8 harĩ igana kĩa ũgwatania. Today, 67 patients have recovered from the disease, 57 from various health facilities countrywide, while 10 are from home-based and isolation care. Total recoveries now stand at 113,124. Sadly, 22 deaths have been reported in the last 24 hours, 18 having occurred on diverse dates within the last 1 month, and 4 are deaths reported after conducting facility record audits. This now pushes the cumulative fatalities to 2,950. Mĩhang'o ya wonjoria na ũgendi nĩ ĩthararire kwa ihinda taũni-inĩ ya Murang'a thutha ndũgamano na nditimũrano ikundi igĩrĩ cia nyanake arĩa mauma hamwe na atwarithia a boda boda, gĩkundi kĩmwe gĩkĩmenereria na kĩngĩ gĩkĩnyita mbaru itacũkia rĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na seneta wa kaũntĩ ĩyo ya Murang'a Irũngũ Kang'ata rĩa gũikia kura ya kũregana na mũtaratara wa BBI mbunge-inĩ nene ya kĩbũrũri na mbunge-inĩ ya Senate. Mũthia mũthia ikundi icio cierĩ nĩ igĩire na kanya ga kwaria na andĩki a mohoro kũrĩa Ndĩndĩ na Kang'ata makũmithirio gũkĩrĩkana ikinya rĩao nĩ rĩa gũtunyũkithia Murang'a mweke wa kuongererwo kĩgĩna kũgerera BBI. Na tondũ twĩna andũ a Kĩharũ haha rĩ, andũ a Kĩharũ nĩ mũrenda constituency, nĩ mũrenda constituency, koguo nĩ mũrenda BBI. Haya, andũ a Kĩharũ twĩnao haha nothe nĩ maugĩte nĩ marenda constituency ĩngĩ tondũ maũndũ macio mambĩrĩirie kũrũĩrwo o hĩndĩ ya Matiba na Kĩano tondũ Kĩharũ nĩ koĩ nene mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũrenda kuga atĩ tũrahengere Ndĩndĩ Nyoro thikũ 7 tu, thikũ 7 apologizire kĩama kĩa Jubilee gĩtongoragio nĩ Uhuru Kenyatta, acoke apologizire andũ arĩa mamũthuririe a Kĩharũ. Aga gwĩka ũguo thutha wa thikũ 7 o ithuĩ tũrona haha nĩ tũgathiĩ nginya wabici ĩyo yake, toti yake nĩ ya Kĩharũ, tũgathiĩ na tũmĩhinge. No nao arĩa mekũreganaga nao maugĩte itua rĩa mũmbunge Ndĩndĩ na seneta Kang'ata rĩa kũregana na mũtaratara wa BBI nĩ rĩagĩrĩire kũheo gĩtĩo. Na ndikumenya nĩkĩ kĩngĩtũma andũ moke kũruma mũndũ nĩ tondũ nĩ aratuire itua rĩa kuga no, yet arĩa maraugire yes nĩ maraheo gĩtĩo. Tuge atĩrĩrĩ, process ĩno nĩ process democratic, we in a democratic country, na nĩ wega mũndũ wothe itua rĩrĩa atua rĩkaheo gĩtĩo, tondũ angĩkorwo mũmbunge witũ nĩ akũrumwo nĩ kuga no rĩ, tũrarigwo atĩrĩrĩ, referendum yagĩũka rĩ, ithuĩ twauga no rĩ, ti gũkĩhũrwo tũkahũrwo kana tũragwo ta andũ a Kĩharũ kana andũ arĩa angĩ a bũrũri ũyũ arĩa mataraiguithanĩria na kana mataretĩkanĩria na BBI ĩno. Koguo reke o mũndũ aheo kanya ga gũtua matua make marĩa arona magĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ. Namba ya arwaru arĩa marĩ wodi-inĩ cia ICU na HDU nĩ ĩcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene, na ũũ nĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana bũrũri-inĩ Martin Wambora ũrĩa augĩte gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũracoka na thĩ. Ona kũhana ũguo, gavana Wambora ũrĩtie Akenya memenyerere makĩria kũhĩtũkĩra ũhũthĩri wa irembeko cia kanua na maniũrũ, amu rĩu mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũragwatanio kũhĩtũkĩra rĩera. ICU beds last week, the total number available beds in ICU were 282. This number has increased by 78, bringing the total number of available beds in ICUs to 360, a marked reduction in the number of admissions in ICUs. The same has happened to HDU units. Last week, the total number of available beds in HDU facilities was 101. The numbers increased by 22, bringing the total number of available beds to 123. Another marked reduction in numbers of admission in HDU. Onakwano ũguo Wambora nĩ ugĩte ta thirikari cia kaunti makĩria iria irĩ mĩhaka-inĩ nĩ mehotorete gũthima mũrimũ wa COVID-19 magĩkaĩra thirikari nene kũmahe indo iria irabatarania nĩguo kũgacĩrithia ithimi icio. County governments have ensured that testing at border points is undertaken, and that is how the Indian variant was detected. We urge all counties with border points to ensure that the testing is done for all individuals crossing in and out of our borders so as to stem the spread of the virus. We urge the Minister of Health to expedite the provision of test kits to enable counties upscale testing. Shall be having a meeting tomorrow with the CS Health so that he updates us on that program. Mawakiri a mwena wa Meru nĩ marũrũnganĩte makiuga matikoena motungata mao igoti-inĩ rĩa Meru angĩkorwo mũcirithania ũrĩa ũrũgamĩrĩire igoti rĩu ndekweherio, makĩmũkuruhania na ungumania na ũtũrĩka ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Njikwa Gacunga aratarĩria. Acio nĩ mawakiri kuma Meru makĩrũrũngana igoti-inĩ rĩa Kĩrĩndĩ-inĩ mwena wa Tigania na kũregana na jaji ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ rĩu Sogomo Gathogo, makiuga ndarutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ta ũrĩa maratarĩria. Mambo ambayo tumepitia hapa ni magumu kama mawakili, na leo tumesema imetosha, imetosha. Wananchi wamekuwa wakicomplain hapa maneno ya corruption, mawakili wenyewe wamekuwa wakiteta mambo ya kuishi wametusiwa na huyu magistrate. Kila wakati ukijaribu kumuaddress ama kumuongelesha kotini, anasimama na kuacha ukiwa una address kotini. Sisi tunasema tumenyanyaswa. Kwa Kilatino there is a saying we say mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Imefika wakati pia sisi tumenyanyaswa sana. Hii koti imekuwa koti ya ghadhabu, koti ya madharau, koti ya chai. In fact, we are tired, we are fed up, and most of us are extremely annoyed by the way he conducts his matters here in Tigania. Na rĩu makĩenda mateta mao gũkinyĩra rũhonge rwa ũcirithania na gũtangĩkĩra mateta mao. We are appealing to the members of the Judicial Service Commission to take this complaint with utmost seriousness, and we mean business and utmost urgency, and we urge that our memorandum shall be dealt with. JSC ihakikishe kwamba maombi yetu yameangaliwa. Na makihinyĩrĩria atĩ He is not transferred from this court station. Our understanding and our agreement is that we shall boycott his court. As long as Honorable Sogomo is running this court, we shall not attend his court. Asipotoka hapa, tuta boycott hii court mpaka ile siku hatutachoka kurudi. Kameme FM kuma Meru, njĩtagwo Wanjikũ wa Gacunga. Kamishna wa kaunti ya Narok Evans Achoki nĩ ũrĩtie mũingĩ kwaga kũheneka nĩ ekinaĩ arĩa makoretwo makĩhũthĩra rĩtwa rĩake kũmatunya mbeca na njĩra ya kũmerĩra kũmahe mĩcinga. Achoki ũrĩa ugĩte gũtirĩ hĩndĩ mĩhang'o ya thirikari ĩtabanagio na njĩra ya thimũ nĩ ahoete mũingĩ kwaga kũheneka na akaruta mũkana kũrĩ ekinaĩ aya, akiuga nĩ marethanwo nao na ũmwe wao nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na rĩu ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Narok. Kuna watu wanatumia jina yangu eti watapeana bunduki, silaha. Hakuna silaha, bunduki ya serikali ama bunduki yote inapeanwa kwa simu. Ati mtu anakuambia tuma pesa kwa hii namba, mimi ni county commissioner. Biashara ya serikali haifanyi kwa simu, na huwezi tuma pesa kwa namba ya mtu. Pesa ya serikali unalipa kwa simu, kwa risiti, unapewa risiti. So mtu yoyote asikubali, akiambiwa ati mimi ni county commissioner, tunapeana bunduki, usikubali mambo kama hayo. Hawa ni watapeli. Those are conmen. Kuna yule mtu tumeshika yuko jela, nafikiri ako na watu wake hapo ndio wanafanya hiyo kazi, lakini tutawashika. Mtu asitume pesa ati atapewa Na mũrutwo wa mbere kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE bũrũri-inĩ Simiyu Robinson Wanjala nĩ acoketie makinya thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gaciĩ mwena wa Kiambaa kũrĩa ambĩrĩirie mathomo make ta ũrĩa Zakari Kamau wa Njũgũna aratũtirihĩra. Njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Nĩ kũhĩtũkĩra ũndũ ũyũ Robinson Simiyu Wanjala ũrĩa ũranĩrĩirwo ta mũrutwo wa mbere kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE bũrũri-inĩ aracokirie makinya na mũciĩ na kũnyitanĩra gũkũngũĩra ũhotani ũyũ na arutwo, aciari na arutani a cukuru wa mũthingi wa Gaciĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kũrĩa ambĩrĩirie mathomo make. Ici nĩ imwe cia ciugo thuranĩre akĩhe arutwo mwĩhoko na gũcokia ngatho kũrĩ arutani arĩa mamwambĩire mũthingi wake mathomo-inĩ. Msingi uko hapa hapa, si ndio? Hii shule ndio nilianzia na ndio ilinibeba mpaka saa hizi. Na wakati nilipata matokeo nilikumbuka tu siku ya kwanza nikija hapa. Kiamini na ufanye bidii, Mungu atakusaidia. anatusaidia na hii shule inaenda mbali. Mungu akinisaidia nikikuwa daktari. Sasa ukikuja uniambie uniambie ulikuwa gashia, nitakupunguzia bei. Jali. Roda Mugai ũrĩa nĩ mũrutani mũnene cukuru-inĩ ũyũ na Naomi Wanjikũ wa Irumbe ũrĩa wathomithirie Simiyu kĩrathi-inĩ kĩa mbere aingĩra cukuru nĩ maratarĩria wĩrutanĩria wake mathomo-inĩ. Nĩ akoretwo e mwanake wĩ kĩo mũno. Ndamũrutire kuma class 1 nginya class 3 na ndarĩ akorwo ena mbenge tiga number 1 always, na nĩ mwana mwathĩki. Gatũrũ ka ũkũngũĩri ũyũ, Simiyu nĩ aratugirwo na laptop nĩ Karĩri Njama ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Kĩamba na ũrĩa wamũrĩhĩire gĩthomo gĩake gĩa sekondarĩ rĩrĩa ekire wega kĩrathi-inĩ gĩa kanana mĩaka ĩna mĩhĩtũku. Tulijuana na yeye nilipokuja hapa 2016, nikaongelesha the class 8 candidates then, na nikawaahidi ya kwamba yule ataongoza, yule atafanya nini mtihani, tutamlipia karo, tutanunua kila kitu yake ya kwenda shule, na Simiyu ndiye aliweza kuja number 1. Ndio ningetaka vile tulianza hiyo safari ya form 1 mpaka form 4, vile sasa tumeanza safari ya udaktari ya karibu 8 years, ukuje top of your class. Mũcingo wa mohoro ũtwerekagĩria o kũrĩa marĩ tũkamarekereria gĩtaũ me mbemba-inĩ. Kaunti ya Kiambu ũkamamũkĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo ya 101.1 FM. Niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Riboti ĩyo yatũkũnjĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ma thaa 10 mangĩ ngũkũrehera thaa 11. Njĩtagwo Njogu wa Wachida. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya. Rĩu mena mũtaratara ũretwo Gurumisha Biashara. Thĩinĩ wa Gurumisha Biashara, Cooperative Bank na Toyota Kenya maragũteithia kũgũra ngari ya biashara, akorwo nĩ rori, pickup kana ngari ya matatu, harĩa ũraheo nginyagia 95% financing na ũkaheo 500,000 ta working capital. Ũgacoka ũgetĩkĩrio kwambĩrĩria kũrĩha thutha wa thikũ 60 na ũkaheo mweke wa kũrĩha na nginyagia mĩaka 5. Gurumisha Biashara na Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya. Ũhoro makĩria hũra 0703 027 000 kana 0736 690 101. Ihinda rĩothe wĩ nyũmba thikĩrĩria. Hũmũka. Kuma hau agĩthiĩ he thenge yake ĩkoragwo hau. Malsaimo na Kata. Atĩrĩrĩ we, reke nguũrie atĩrĩrĩ, nũ ũrĩ waigua gũkũ ũciaraga na nyina? Nũ ũrĩ waigua? Kenera nginyagia cia Mansaimo na Kata. Nũ ũrĩ waigua gũkũ ũciaraga na nyina na masista make? Tiga we. Hauna adabu. O mũthenya Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamoige. Kiugo Gĩkuũ gĩoka no kĩmuoyaga. Gĩkuũ.